Wahota gwĩciria nĩ ndemu ĩrĩ mĩgũnda-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kamaigua, no ũma wa ũhoro nĩ atĩ maya nĩ maĩ ma mwaraho kumana na mbura nene. Hatirĩ hakorwo na ndemu nĩ kũrĩa tũrĩaga irio nyingĩ, kũhandagwo mboga, tũkahanda ona ũngĩ kũrĩ igwa icio ciumĩtie mbũĩ. Haha hatirĩ ndemu nĩ mũgũnda wa kũrĩmwo. Nĩ tũrĩmaga na tũkahanda mbembe na tũkagetha. No rĩu ndwarĩirwo indo nyingĩ, waru, mbembe, mboco na nĩ ngethaga mboco ngũnia igĩrĩ haha. Kũringana na aikari, ona rĩrĩa kwanagĩa maĩ mĩgũnda-inĩ ĩno yao matirĩ makinya haha na matiũĩ kana ona mbura yakĩa nĩ makahũa mahote gũcokereria ũrĩmi wao. Rĩu nginya mbembe iria irahandĩtwo kuo na thũkũma tondũ nĩ rita rĩa kerĩ kũhũa nĩ kũrahandĩtwo thũkũma andũ mangĩteithia makĩendia kanyamũ narĩ hathara ĩgĩthirathire onacio rĩu nĩ ngue. He kũndũ ngomborete mũgũnda na kwaihũria handĩte irio ciakwa igakorwo ciĩ nene, ciĩ nene na ndiakĩgethire kĩndũ. Ndĩratinda ngĩriĩra ciana gũkũ nĩ ũndũ wa igwa iria mũrona kũrĩa cigĩthiĩ gũkinyĩra na nĩ igũtwarwo. Rĩu niĩ njikaraga ndĩiguĩte nĩgetha hatikagĩe mwana ũngĩtonya kũrĩa tũgĩe hathara. Mbu ya aikari aya arĩa marauga makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu kuona mĩgũnda ĩno yao nĩyo mwĩhoko nĩ ĩtĩkĩtwo nĩ mũndũ ũmwe wa wendi mwega akĩmahe irio na ũteithio wa indo cia kwĩgitĩra mũrimũ wa COVID-19. Twĩna nyũmba imomokete, twĩna cioro nyingĩ cihũrĩte na tũgakorwo na rwagĩ rũingĩ mũno itũra rĩrĩ. Na twaririkana twĩna thĩna ũngĩ wa COVID-19 tũgakorwo twĩna mathĩna maingĩ mũno matũnyitĩrĩire. Mũtino ũngĩũka ũthatagia ngo, rĩu kwĩna nginya mũrimũ wa COVID, rĩu angĩkorwo matirĩ na irio cia kũrĩa na nĩ ahũrane mũrimũ ũyũ, rĩu ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ mahinyĩrĩrie mũno makĩria, na ndĩraigua no nginya njũke gũkũ ta mũndũ wendi mwega ndĩmanyitĩrĩre. Mbura yathiĩ na mbere kura, aikari aya mahota gwĩkora na thĩna makĩria nĩ maĩ maya kũhobanĩria cikaro ciao na kũmahinyĩrĩria gũthama. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.